Mũtaratara wa watho ũrĩa wĩrĩgĩte gũtengemanio mbunge-inĩ ya Senate nĩ seneta wa Tana River Danson Mungatana ũthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene, na rĩu ngwatanĩro ya makanitha yugĩte mũtaratara ũcio ũbatiĩ nĩ gũteanĩrio ũrĩ wothe. Turera Senate na Parliament ma reject bill ĩyo completely, ĩyo ya Mungatana ĩikio nja, nĩgetha okorwo nĩ tũkwarĩria ũhoro wa bill ĩrĩa kwarĩrĩrio nĩ ĩrĩa ya task force, tondũ ĩyo nĩyo ĩra represent andũ othe. The Religious Organization Bill, in its current form, poses a serious threat to religious freedom in Kenya. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ mũtaratara ũyũ wa watho ndũkuruhanĩtie mawoni ma anyiti itemi, na mũno makĩria atongoria a kĩndini, na atĩ watho wa kũnyabara ũrĩa makanitha mararuta wĩra ũbatiĩ kumana na riboti ĩrĩa yathondekirwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo thutha wa gĩcanjama gĩa Shakahola. Na o nĩyo ya task force ti final, no mũhaka ĩthiĩ public participation, nĩgetha ningĩ andũ mamĩthome, mamenye ũrĩa kwandĩkirwo, metĩkĩre kana nĩguo maugĩte kana tiguo maugĩte. We are deeply concerned by the hurried and premature way the Mungatana Bill has been tabled. Ufuate kanisa lilipe kodi kwa sadaka na mafungu ya 10. Tunaona huo ni uovu mkubwa sana na ni hatia kubwa sana kwa serikali kufanya hivyo. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ ndĩreganĩte na ndini kũnyabarwo, kuona nĩ gũkoretwo na mĩtugo ĩtagĩrĩire ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ amwe a atongoria a ndini itiganĩte, no ningĩ magekĩrĩra nganja itanya rĩa Mungatana kwerekera kanitha na watho ũyũ. Rĩrĩa twathiũrũrũkire rĩ, nĩ twamenyire to kanitha ũkoragwo na iũndũ, ona ndini ici ingĩ rĩ, kwĩna iũndũ nyingĩ mũno ikoragwo igĩthiĩ na mbere, na iũndũ icio Mungatana ndacinyitĩte. Masuala yale yanayofanya kwa sasa serikali itake kudhibiti ni masuala serikali ingeweza kutatua na wakisaidiana na makanisa. Hayo maoni ambayo yanatolewa kutudhibiti ni maonevu, kwa sababu kosa la mmoja ni makosa kuadhibu taasisi nzima, taifa lote. Hamwe na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ atĩ atongoria a ndini arĩa maratwarithia na mbere kanitha ũtarĩ mwandĩkithie mabatiĩ kũhũrwo baĩni ya ciringi mirioni 5 kana kĩoho kĩa mĩaka 3 kana cierĩ. Na mendekithia maya maumanĩte na kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ Mungatana gũthuthuria ciĩko cia Shakahola, na mũtaratara ũyũ ũrĩ ithoma-inĩ rĩa mbere thĩinĩ wa Senate. Gĩkundi kĩu gĩake gĩtiarĩ na stakeholders, kĩarĩ na andũ a siasa. Gĩkĩ ĩno ya task force yarĩ na stakeholders. Kanisa halijakataa kuambiwa vile itafanya mambo. Kanisa already inafanya mambo kwa njia yake, na already tuko na mambo ambayo yanaendelea, kama vitabu hivi vinaonyesha mchungaji vile ataendelea. Kila kanisa registered in Kenya ina constitution yake na iko kwa registrar, na wakitaka kujua ni nini tunafanya, imani yetu ni ipi, wataangalia hiyo. No angĩkorwo mbunge ya Senate ndĩgũthikĩrĩria mateta ma kanitha, kanitha ĩronekana ta ĩharĩirie kũng'ethanĩra na Senate. Mũtikore atĩ tũikarĩte oro ũguo mwĩcirie atĩ tũtirĩ na ũndũ tũreciria. Makinya nĩ maingĩ, no he kanyamũ Moi augire, he kanyamũ Moi etaga secret weapon, ona ithuĩ twĩna gaitũ. Tutaweza kujidhibiti, tuna mbinu, tuna mfumo na watu waamini, kwa sababu sisi ni taasisi kama taasisi zingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. The Answer Ministries.